nĩ honokete na ngenda Ngai na ti kwĩyugithia. Mwathani arogocwo. Nĩ nyendete kanitha ũyũ, ndambirie kuma Bishop Ben thutha Gatũndũ, thia ngamũcũthia ngathiĩ na nginya mũthĩ ona wĩkibia nĩ ndokaga. Okay, njĩtagwo Tata Esi kana Esi wa Wiri, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩ mũhonokania thutha ũyũ. Ngai na mũirĩtu ũyũ akoragwo mũirĩtu wakwa na nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime mũno akĩmũgeithia. Mwathani agocwo. Kanitha wa JCM Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Triza, mamake Mũraya kana Triza wa Mũraya. Nĩ ndanyiha mũno mbere yanyu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bishop, Ngai akũrathime, cio ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ mũrata wakwa. Our mom, Reverend Joy, God bless you. Ngai wa mũrathime, niĩ nĩ mũini ũrĩa mwerũ mũno thutha ũyũ. Na mũini ũrĩa mũhete viewers aingĩ mũno, ndorete milioni 1 thutha wa thikũ 7. Ngai amũrathime.